good morning muno mwiroreri wa Kameme angikorwo ni hindu wanyitanira na ithuĩ rũcinĩ rũrũ angikorwo ni hindu wakia karaviceni yaku karibu sana thiini wa tabarĩra ĩno ya Rĩkĩratha nĩnjĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ gwitũ nĩ Karatina ĩ thiini wa gĩcigo mbunge kĩa Rari thiini wa kaunti ya Babayao 022 na ndĩrenda gũkũririkania atĩ kũrĩa Kiambu nĩ twaheirwo ciringi milioni 600 cia gũkorwo tũkĩararamia thibitarĩ ya Kiambu nĩgetha ĩtuĩke level 5 hospital. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa magegania, nĩ ũndũ ũratũkenia mũno na nĩ twĩroreire mũno nĩgetha tũkĩone ũkĩgacĩra. Turenda kuingira thiini wa ndereti itu rũcinĩ rũrũ tukorwo tukiaranĩria nĩgetha tumenye maũndũ ũrĩa magĩikarĩte thiini wa bũrũri. Thiini wa studio twina ndagĩtarĩ Stanley Karanja kuma kũrĩa mũciĩ wa Naikuru, watwĩra nĩ mũciĩ wa Center Bolt. Center Bolt ya bũrũri. Center Bolt ya bũrũri. Ona yariganĩra. Ũrario ũhoro wa CS. Na twĩna mũndũ gwĩtwo Mũthuri Timothy wa Mũthiora wa Mwathi, na twĩna Mũthuri Timothiora wa Kariara nĩo tũraranĩria na rũcinĩ rũrũ. Rĩu rĩ makĩria ya mĩtĩ 200 ya kĩmerera nĩ irakorirwo ĩkĩrengwo nĩ andũ matoĩkaine na ici haha nĩ hũgũrũri-inĩ cia iria rĩa Naivasha, ona thengia ya thirikari gũkorwo ĩkĩrũgamia ũgethi wa mĩtĩ kwa ihinda rĩa thikũ 90 kana mĩeri 3. Na rĩu kũrerĩkana atĩ mĩtĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩragethirwo ĩrarĩ na ũkũrũ wa makĩria ya mĩaka 60. Na o ta ũrĩa mũndũ gwĩtwo Kamau wa Mwangi aratũtarĩria nĩ kũrarĩ na kĩriga kĩnene gatagatĩ ka maabitha a thirikari kĩa hihi nũ ũgondereire wĩra-inĩ wake. Thikũ 4 tu hĩtũku thutha wa thirikari kũrũgamia ũgethi wa mĩtĩ kwa ihinda rĩa thikũ 90, hathara nene nĩyonekanire mũtitũ-inĩ ũmwe ũrĩa ũrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Naivasha thutha wa andũ matoĩkaine gũtharĩkĩra na kũgetha makĩria ma mĩtĩ 200 ya kĩmerera. Nimeamurisha wizara ambayo inahusika na mambo ya mazingira na misitu kukomesha kukata miti katika forest yote ya serikali na ya community for the next 90 days. Kũrerĩkana atĩ mĩtĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩgethirwo nĩ ya makĩria ma ũkũrũ wa mĩaka 60 na ĩrĩa thutha ũcio ĩcokire kwendio. Hii ardhi ni ya serikali na hii ardhi imekuwa na mzozo wa land grabbers ambao wanakuja kuingia pale na kuweza kusema ati hao ndio wameimiliki hii ardhi. Sisi watu wa Naivasha tumewaambia hivi, manake wale watu tunawafahamu vizuri. Tumewaeleza Naivasha hii ardhi ni ya serikali na hii ardhi ni ya county government. Kumana na ũgethi ũyũ ũrĩa ũtigire maabitha nene ya thirikari marĩ na hahũ nene nĩ ũtigire kĩũria kĩnene kĩa hihi nũ ũngĩkorwo thaganĩtie ũthũkangia wa mĩtĩ ĩno. Tuna huzuni sana ya kwamba miti imekatwa hata baada ya rais, makamu wa rais kusema ya kwamba miti isikatwe. Leo tumeamkia kupitia information na wananchi, tumepata miti vile mnaona imekatwa mingi, na hii inaendelea kuumiza maandhari yetu ya area ya Naivasha. No na kũrĩ ũguo kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power nĩreganire na mũhuhu ũrĩa gũtambagia atĩ maabitha ayo nĩo matemire mĩtĩ ĩno nĩguo mone njĩra ya gũtambia waya cia thitima. Mwena-inĩ wake MCA wa gĩcigo kĩa Lakeview Karanja Mbũrũ ũrĩa uma wa mbere gwĩkinyia handũ hau nĩaugĩte nĩegũthingatĩrĩra ũhoro ũcio na gũtigĩrĩra arĩa makuruhanĩtio na ũthũkangia ũyũ nĩ maikio ngono. Lazima itueleze ukweli wa mambo. Nini hii inaendelea? Nani hawa wanakeuka amri ya makamu wa rais? Hatuwezi kubali miti Naivasha iendelee kukatwa kiholela. Hatuwezi kubali watu wanatoka Nairobi kuja kunyakua mashamba yetu wakisema ya kwamba ni yao. Maya mahanĩkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa rũhonge rwa kũramata mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ KFS gũteanĩria marũa ma kambuni 8 cia ũgethi wa mĩtĩ. Kenya Forest Service officers shall bear personal responsibility for illegal activities that may occur in areas of jurisdiction. The head of conservancies, ecosystem conservators, station managers shall bear the brunt of any illegal activities in their areas. Ũthũkangia wa mĩtitũ nĩguo orotetwo ta kĩhumo kĩnene kĩa ng'aragu nene ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi. No ũratema mĩtĩ na thirikari ĩraugire gũtirĩ gũtema mĩtĩ mĩeri 3. No rĩu naho rĩ
nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩciria ũhoro wa gũtiga gũtema mĩtĩ entirely kana tũtige gũtemaga mĩtĩ o rĩmwe kana nĩ njĩra irĩkũ tũgũkorwo tũkĩhũthĩra nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ mĩtĩ thĩinĩ wa Kenya kana mĩtitũ itũ nĩ tũrakorwo tũkĩmĩramata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũrageria ndĩrenda gũkuonia mabu haha ya East Africa. Neno nĩ mabu ya satellite, ĩno ici ti mbica, ĩno nĩ mabu live. Nĩ twĩkĩra mabu yo harĩ ũguo TV-inĩ nĩgetha wone atĩrĩrĩ, Kenya, Uganda na Tanzania. Kenya niyo ihana tarĩ werũ, nĩkuo tũroneka tũtemete mĩtĩ na njĩra ĩmwe nene mũno. Reke tũkĩre mabu yo hau ũguo TV-inĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩona nĩkĩ tũrarĩrĩria ũhoro wake, tondũ twĩna thĩna mũnene mũno wĩgiĩ ũtemangi wa mĩtĩ. Kenya ĩ hakuhĩ rĩu gũkorwo ĩkĩhana werũ. Reke tũkĩre mabu yo hau ũguo nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya nĩkĩ tũrarĩrĩria ũhoro wayo. Rĩu rĩ, mabu ĩno ũrĩa ĩhana rĩ, gũkũ guothe ũrona kwĩna rangi wa nyeni, kũndũ gũkũ guothe ũrona gũkũ guothe, ũguo nĩ kuga atĩ kũndũ kũu nĩ kũhandĩtwo mĩtĩ, nĩkĩo ũrona kwĩna rangi ũcio wa nyeni kana rangi ũcio wa green. Woka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kuma Kakuma, Marsabit, Dadaab, Malindi, Mombasa, Kitui, kũndũ kũu guothe nĩ ũkuona atĩ gũkũ guothe nĩ werũ kwĩna guo. Ucio nĩ thĩna mũnene mũno wĩho, atĩ kũndũ kũrĩa kũronekana hihi kwĩna cover kana kwĩna mĩtitũ na mĩtĩ mĩingĩ mũno nĩ ta 6% ya Kenya nĩyo ĩhandĩtwo mĩtĩ. Rĩu kĩũria gitũ nĩ atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ tũtinakua na tũtineyũraga nĩ ũndũ wa gũtinda gũkũ tũgĩtema mĩtĩ. Tũhũrĩre namba 07 2 1 kana 6 kana 7 kana 07 3 8 Rekei twethe kĩhonia kĩa ũndũ ũyũ. Ndagĩtarĩ ũyũ nĩgetha andũ matige gũtema mĩtĩ rĩ, rĩu tũraheirwo thikũ 90. Nĩgetha andũ matige gũtema, tũraheo thikũ 90, twaheo thikũ 90 andũ marathiĩ Lake Naivasha maratema mĩtĩ 200, mĩtĩ ĩmwe ĩna mĩaka nginya 60 na nĩ mĩtĩ ya kĩmerera. Nĩgetha tũtige mĩtugo ya gĩthemba kĩu rĩ, tũgwĩka atĩa? Hekiria ũkũrĩtie mathaa mangĩ na ndakwĩra kwĩna thĩna wa kĩndũ gĩtagwo generation ĩrĩa ĩho twĩkuo thaa ici nĩ ya gũthara kuoya na hĩndĩ tũgwĩte nĩ it's our policy. No tũcoke mwena wa policy cia thirikari cia ũtongoria nĩkĩ kĩrehaga thĩna thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ndanakwĩra o thĩinĩ wa program ĩno thĩna ũrĩa mũnene Kenya twĩnaguo nĩ twaregire kuma thĩinĩ wa colonialized minds, na andũ aya rĩrĩa twĩgetha wĩyathi nĩ twagire kũmenya wĩyathi nĩ atĩa, tũkĩnengerwo kaũndũ kangĩ na tũtionirio ũrĩa tũkũmanage land. Thaa ici ũngĩrora thĩinĩ wa bũrũri ũyũ o mũndũ nĩ broti maguta. Thĩinĩ wa broti no ũhande mũtĩ, ndũngĩhanda mũtĩ. Na bado tarĩu tarora ũguo onania bara ĩyo wega, ũkuona wega thĩinĩ wa projects cia bũrũri kũrĩa ciagire kũgera infrastructural projects icio cigũthicirĩte biũ, tondũ andũ nao mathiĩte marorete thĩinĩ wa belt ĩyo. Mũkenya korwo agĩciria ũrĩa agũkorwo agĩthondeka mbeca thĩinĩ wa wendia wa tĩri na broti maguta ũkagũra nĩgetha wendie hau. Rĩu tarora bara ĩyo wathondeka, ĩyo nĩyo the Lapsset corridor. Rora ĩno ĩngĩ thiĩte ũguo SGR corridor nĩguo tũrorete. Koguo ũrakora tũtirĩ na mũbango, tũrorete mwena wa infrastructure no tũrarora rĩrĩ, na thĩna ũrĩa mũnene mũno nginya wa farming, our first pillar Uhuru Muigai Kenyatta arauga tũmĩrore food security, no ĩroka thĩinĩ wa thĩna wĩha land policy. Nĩ atĩa mũgũnda tuoyagĩra thĩinĩ wa bũrũri, na nĩho ũkona kwĩhe irio nĩ thĩna, mĩtĩ nĩ thĩna, na hau tũtirahota gũkuũka. Na nĩkĩo ũrona nginya heat wave atĩ gũtuĩkĩte Mũrang'a ũmũthĩ nĩ kũhiũ ta Wajir na nĩ kũhiũ ta Kilifi. Mũthii ũrĩa gũkuona atĩa twĩna thĩna mũnene mũno wa gũkorwo atĩ rĩu in fact harĩa tũrorete nĩ handũ hairũ nĩ tuge ũguo. Solution itũ ĩha ũndũ-inĩ ũyũ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ forest cover ya Kenya ti ũguo marauga atĩ nĩ 7.8%. Mane atĩ icio nĩ figures thirikari ĩtũheaga nĩgetha tuone atĩ ti kũũru mũno. No, it's below that 7.8%. Tũraheirwo moratorium ya mĩeri 3. That's not enough. Ũngĩrora ũrĩa kũhana oro rĩu, kwĩna andũ marauga atĩ kwĩna mĩtĩ mĩkũrũ mũno nĩ kwendwo yeherio tũhande ĩngĩ na ũndũ ũhana ũguo. No mane atĩ kũrĩa tũrĩ nginya ĩyo mĩkũrũ tũkwendwo onokorwo hatirĩ ũndũ ũngĩ ĩngĩka, reke
ipatiane kivuli ikorwo gikiruru twikire moratorium ona korone ya miaka 3 gukorwo gutire miti iratinio community na government ndikahutio miteyo makarama ya kuratwika ati no nginya andu mahuthire ri warora wega marauma kundu ona gutari mititu ati andu makuma tariu takiabu magire makaraku Tana River kundu gutari nginya forest riu ni twambe twikire ban ya kahinda ga kuigana ati thiini wa miaka ino 3 tukorwo twacenjia forest cover ya Kenya kuma 7.8% ithie makiria ma 12 kamuiria tucenjetie hau no riu ri no turathie na mbere na kuongerera population tondu no turathie na mbere na guciarana oguo turathie na mbere na guciarana oguo no oguo turathie na mbere tukirikwayaga space ya andu gukorwo magiikara ni turenda guthie na mbere na gukorwo tugiaka nyumba ni turenda gukorwo no tutire turagi ati kundu guothe kwina thitima ati kana kwina gasi ati andu matigutiga andu ni megutiga kunangu no nigetha tutige maundu macio mothe ni twanyitithania mothe me hamwe ri na twikire bani ya kwi urauga ya miaka 3 ri structures kana mitaratara iria twagire gukorwo tugikira ri ni mitaratara hana ati okay undu mweri ndiye kana ni wakite in the recent past no mani ati thoko-ini ri kwina alternative materials cia plastic thogoro cio the difference tinene muno no iguru hanini wa bao tondu thirikari ri ndikirite the right policy cia ku support ucio riu ni maragwetire uria marenda turwe na desertification no allocation yao budget-ini irona ni ati no kwaria mararia matire serious thiini wa undu uyu koguo ni mabe macenjie hau wathie kwicira wi igoti-ini KFS na NEMA ati policy iria ciehori in conflict riu thirikari no ni abe put its house in order na ni wega kwina task force irathondekirwo na warora andu acio me task force ineo ni andu very sober koguo recommendation iria makurehe ni tufuate uguo makuga na I'm sure makogwe tondu konie ni twambe tutige gutinia miti kahinda karaihu nginya forest cover ikinye haria yagirire ban ya gutema miti buru itu ni undu mwana kuhe mundu urario ni mutwe Panadol utakorwa kihumo na gitumi gya kurio ni mutwe to maita maingi ukiro ni mutwe hata gukorwo ni ndera guthumbura hata gukorwo ni malaria we nayo hata gukorwo ni meningitis hata gukorwo ni o kiundu kingi ona ngito ndo igwa riu Mombasa kwine ngereto changunya chakungunya yo na ni mutu urakuria riu ngihe Panadol ndina malaria ri ndingihona ni kuhe relief thiko nyinyi no ndingihonia na hau niho tuko twina thina to turaheana Panadol na kiundu kinene tukiheana horo wa bani ri tondu no makatoheane ban tondu miti ni thirite ri no makatoheane ban na buru njigua andu makiuga ati mbura imana iguru ndima mitito-ini he mundu igite oguo ndereirwo kundu gwitagwo Loitoktok na miaka ya 1970s ri guothe kwari mutitu andu matiari aingi ta gwitu ara twaikara hi the next closest house yari ta mita ika ta 20 uguo people are apart na kwa ina mititu mingi muno including mugunda witu ika mugwanja ciari mutitu the natural forest na burere ira ku ona witu ni kuikaine muno ni andu aingi agiko aingi ni undu wa bosho na waru na pepe umuthi rwitu is net importer tondu twaninie miti yothe ati ungikira muhaka wa Kenya na Tanzania kuria shamba system iruta wira wega muno perfect you know like a clockwork ungikira muhaka-ini Tanzania ni green na Kenya ni dry as soon as you cross the border koguo hena vata hakona seriousness ya guteithia nigetha kaveno ya 3-4% on ndei tekania na muthira 3-4% ithie na mbere it's not rocket science mavururi mara mangi ni mekite oguo guhe muhano United States of America varacio the me makona policy very simple no akavara guthie Mombasa wina way leaf ya mita 5-10
ukahanda miti. So drive US ri rita rĩa kũrĩa mbere gũthiĩ ndathire ngĩũria haiya kaburu othe karĩ mũtitũ ngĩrwo hapana nĩ bita ithatũ no kaveo nĩ nene mũno tondũ on every road. Wa kerĩ ira kũrarĩ na article ĩrarĩ ngathĩti-inĩ ya India thirikari ĩgakorwo ĩ serious ĩkamobilize andũ in 2 hours mathaa merĩ ũhĩndĩ ũrahandire mĩtĩ milioni 66. No nĩ tondũ ti andũ othe me hamwe nĩ o mũndũ harĩa arĩ. Ti kĩrĩa ti tene twarĩ na mũthenya wetagwo wa kũhanda mĩtĩ na ithuĩ nĩ twahandaga mĩtĩ especially twĩ cukuru. Every child no makangĩahandire mũtĩ ũmwe. Rĩu rĩ he bata tũcoke tondũ na mahĩtia meko nĩ magwetwo hĩndĩ ĩyo tuĩte wakiri nĩ waziri wa environment rĩ hena kĩũria hau nĩ atĩ oĩ ũhoro wa environment na kwĩna professors na kwĩna andũ very astute makoretwo na maũndũ ma environment agĩingĩra hau nĩ technocrat tondũ ĩno is a problem going to the future. Land use Karanja nĩ agweta no mwaka tũikare thĩ twĩrane atĩrĩrĩ tũngĩ develop atĩa bũrũri ũyũ na korwo na land use area proper. Ndũngĩkorwo andũ makĩte manyũmba kuma Nairobi nginya Kajiado. Yet China taoni ya Chengdu harĩa maranja rerire kuma China ĩthiĩ nginya Faraja in Europe kilomita 6,000 taoni ĩyo nĩ ya gatatũ kwa kũnene Gumo nĩkĩo ndĩraria no rĩtwa he Shanghai na he ĩrĩa industry Wanzu na kataoni kau ndirarikana. Tauni ĩyo ĩkorwo na andũ 45 million andũ milioni 20 population yake ya tauni theri na ũrĩa makĩte nĩ gwaka flats nginya cia ngoroba 60 ũgaikara kũrĩa 60th floor. Hihi rĩ twagĩrĩirwo kwanja gwĩciria ũguo nĩgetha tũtige ũhoro wa plot maguta matũ tũtige kũhorania mbeca. Nĩ twarĩtie mũno ũhoro wa technology na ona mũtongoria wa bũrũri nĩ arĩtie mũno ũhoro wa ICT. Ndĩrenda twĩcirie atĩrĩrĩ tu discuss tumenye atĩrĩrĩ tũkũhũthĩra atĩa technology. Ũndũ wa mbere twambe tũ save mĩtitũ ĩrĩa tũtigĩtie na ũndũ wa kerĩ tũ mobilize andũ nĩgetha manjĩrie gũkorwo magĩka atĩ makĩhanda mĩtĩ. No reke twambe tuwe thimo. Kameme TV hello. Sami. Oro arojine. Ndiaikana mũno nĩ watũhũrĩra thimũ. Happy new month. Happy new month, Mr. Poro. Asante sana. Leo ndio campaign ile tu lakini campaign yako gati ati usema itondo kura gotire ndoko kuma ya Kenya iro yazi mai president ikuru gotire gwe kiro mae ogwo hau thirikari ya laiku ne agirire ni iro na ukijira ndio wa direct nyari leke juge mu Kenya ule tuli na kenda na to mu Kenya ni mu Afrika enda tukendeza wado peke yake Lesho utogekera wado tari wagati pariso na tuyo ngona wado na ndo mwale manito maikio nani na makiyo kelio makia ma wado le Tete no gode to aruga mawo to togea ne to rero dire maratazi maba ro modo ne maratazi ukoreka maratazi belio lempo wado te kinga motio ne wado okoreka marwa matipo okoreka ma heavy men okoreka ma president ne wo otele tio kenya no izila wake de to mumodelio mo mama de dia pura ide de public de kenya o de hado ando makani itana makawa muthenya wa thasi ni muthenya wa kuhanda miti nongo ogathie gwaku kahanda ithano rũciũ ikie wengi ũkahanda ithano tũkĩnina mĩaka ikũmi ndũng'ũ bũrũri ũyũ ũguo witũ ũrĩgũagio ona gũtigũkorwo andũ airũ marĩkoragwo marĩ andũ erũ tondũ rĩera nĩ rĩega biũ Yes reke njuge mwangĩrĩo hau Thank you. That was a WhatsApp take wa kuria kwa Dr. Stanley Karanja kuma na Ikuru. Kiai? Kwa na there? Utire na ũru na nini baba? Twacokia ngatho mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Happy new month. Happy new month. Na tũkaigua tũgũtambo mũgathi thiri atongoria citũ thĩinĩ. Twagĩthĩka. Oyo tikio nĩ ona ibata.
maoni makwa kwa njĩra nguhĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ Mbũrũ. Yes. Ũhoro wa kwĩgiĩ gũtemwo mĩtĩ nĩguo ũkoretwo wĩkuo na niĩ nĩ maoni makwa kũringana na ũrĩa niĩ ingiuga mũndũ angĩnyitwo agĩtema mũtĩ kana atwarwo borithi kana igoti-inĩ agĩtema mĩtĩ-rĩ ndawa ĩrĩa njega nĩ mũndũ ũcio ahũrwo baĩni nene nĩgetha atuĩke funzo kũrĩ arĩa mekũnyitwo na mahĩtia ta mau. Niĩ mo maoni ingiuga tondũ ona tũngĩgeria gũtinda tũkĩra andũ matigateme mĩtĩ no nginya marĩtema. Rĩngĩ mũndũ anyitwo na mahĩtia ngũrũ akahũrwo baĩni nene nĩgetha agatuĩka funzo kũrĩ we na arĩa angĩ marona maũndũ ũndũ ta ũcio. Niĩ mo nĩmo maoni makwa Mbũrũ witũ. Ngĩithĩrĩire irimũ akaranyita Naivasha wa Matirio Ngei nacio njega rĩu thengio mũno. Aya, asante sana Kiai kuma mwena wa Naivasha. Thiĩ na mbere na gũikara tabarĩra-inĩ. Gatheru. Gutire na ũru na hanini. Happy new month. Happy new month, brother. Tugacokia ngatho mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Tugacokeria Nyene ngatho mũno. Wageithĩka. Thimũ yaku ndiũĩ kana nĩ tũraiguana wega Gatheru harĩa ũrĩa ngahatire na network. Tathiĩ na mbere tũigue kana nĩ tũkũiguana. Ai Gatheru rĩu harĩa ũrĩ ndiũĩ kana nĩ network hatarĩ kana mũraurĩirwo network ĩragĩa maĩ. Hau nĩ beta. Atĩ rauga atĩa? Ndĩrona andũ mangĩnyitana ikundi makahandaga mĩtĩ okorwo nĩ mũtitũ-rĩ ũcio nĩ ũhoro mwega mũno. Okorwo nĩ thirikari nayo ĩkamenya andũ arĩa manyitana okorwo makamenywo kanyamũ karĩa mekũheo na hatikagĩe andũ mena ungumania. Okorwo naguo mũtĩ wahandwo-rĩ ũgatigĩrĩrwo nĩ wagitĩrwo biũ biũ. Ti atĩ mũtĩ wahandwo rĩngĩ nĩ ũmerereirwo nĩ nyeki nĩ watiganio biũ nona mũtĩ ũcio na ndũngĩkũra na njĩra njega. Tũrakũigua. Geithia njeci yothe ya Kamae nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ Gatheru. Aya, thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ kĩbũgũ 74 kĩbũgũ 225 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ 735 788 766. Tũrageria gwetha kĩhonia kĩa Kenya gũkorwo rĩu tareke tũcokie mbica ĩyo harĩa ũguo. Tũgũcokerie mbica ĩyo ya satellite ĩrĩa twĩ nayo nĩgetha wone ũrĩa Kenya kũhana. Nĩ kũhiũrĩke ndĩmwĩre waigua riũa rĩu rĩrakanĩte gĩthemba kĩu nĩ ũkuona ũrĩa Kenya kũhana. Rĩu tũrageria gwetha solution kana kĩhonia nĩgetha Kenya ihane mabũrũri marĩa mamĩrigicĩirie. Ũngĩrora bũrũri ta wa Uganda ũiyũire mĩtĩ, Rwanda, Burundi, ona ũngĩrora harĩa igũrũ Ethiopia, Tanzania, mabũrũri maya mothe rĩu ithuĩ tũ hakuhĩ kũhana Somalia. Technology tũtũrĩte twarĩtie ũhoro wayo na tukauga technology nĩ ĩracenjia maũndũ maingĩ mũno. Tũkũhũthĩra atĩa technology gũtigĩrĩra atĩ one mĩtĩ ĩrĩa twĩ nayo thĩinĩ wa mĩtitũ ndĩratemengwo ndĩrekwo logging na wa kerĩ kũmobilize andũ gũkorwo makĩhanda mĩtĩ. Thengiũ Mbũrũ. He maũndũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria thaa ingĩ tondũ thaa ici andũ othe marĩ ũhoro wa technology tũkarĩ ũhoro wa technology. Kĩu tikĩo kĩhonia. Kĩhonia ti technology na kĩhonia ti watho. Kĩhonia nĩ kuonia andũ atĩrĩrĩ mũtĩ ũyũ wahanda-rĩ nĩ ũkagetha tondũ Mũkenya-rĩ oerugaga mbeca. Koguo gũtinda ũkĩra andũ technology watho ndiĩ marũa ma president marũa makĩ aca. Twagĩrĩirwo gũkorwo rĩu tũgĩciria mĩtĩ-rĩ no tũthondeke mbeca. Nĩndekĩte research by the way ngoragwo the lead expert wa environment ũndũ ũtoĩ. Maũndũ maingĩ. Ndathomire maũndũ maingĩ nginya rĩu ndihotaga kũmauga. He mũtĩ ũngĩkora mĩaka 5 research nĩ ndekire na ngĩrega kũme publish. No atũteithirie kweli? Aca tondũ arĩa marĩ mateithie nĩ maregire he kĩrĩa mendaga na niĩ ndihakaga mũndũ nĩ ũndũ wa knowledge. In fact nĩ njagĩrĩirwo kũrĩhwo no endaga ndĩmũhake no ngĩmwĩra thengiũ. Kwĩ mĩtĩ ĩho thĩinĩ wa thĩ. Ũndũ wa mbere Kenya nzo na mauga mahande mĩtĩ matiramenya nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ magĩrĩire kũhanda. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ta niĩ no ngwĩre ta rĩu kuma Friday ndĩragũra mĩtĩ
ngiri 10 ndirahanda mĩtĩ ngiri 10 kwa Wangeci Nyandarua turuko niko ndĩro niĩ mũgũnda ingĩgũra hande ndra eka 12 ndicihande mĩtĩ mĩtheri na ndirenda kĩndũ kuma kũrĩ mũndũ nĩngũtũmĩra ciakwa cia thigino hau gabere-inĩ nĩ tũkamenya ũrĩa gũgathiĩ tondu na ti atĩ nĩ ũndũ ndĩrahanda ũguo tondu gĩthaka kĩhana ũkarora mwena wa mbia nĩ tondu ndahanda irio mũgũnda ũcio ndwarehe kĩndũ warora irio iria wahũra mathabu wega ndahandire ngano ikiuma gũgĩtuĩka hĩndĩ ĩyo nĩ gũkura no mwaka kũgethwo mbũrũke ĩkĩoya ngano yakwa ĩkĩngũrĩra na mbeca cihana ndahũra mathabu macio gũtirĩ mbeca nĩ gũte ndateire horera mbũrũ ndũnyona kaingĩ mwaka ũyũ ndũnyonete ũguo njigue ndeithie bũrũri pointi ciaku nĩ njega mũno ndagĩtarĩ ũracitinia nĩkĩ ndakira na ndũrandĩha na niĩ ndĩha gũkwaria gũbundithia andũ nawe gũkũ nĩ njĩtĩkĩrĩte gũka haya nĩndakũhe ũhoro ũcio koguo Kenya tũkwenda atĩa nĩ tũkwenda tũbundithio ũhoro wa nĩ mũtĩ ũrĩkũ tũngĩkũria nĩ mũtĩ ũrĩkũ ũyũ tũngĩkũria nĩ mĩaka 5 nĩ ndakĩte research ĩyo macukuru mothe ũguo mwathi auga mabara mothe mĩtĩ tũkauga cukuru wothe ĩno no mĩtĩ ĩkũhandwo na ti atĩ no kũhanda headmaster trade thĩinĩ wa mĩaka 5 rĩ mĩtĩ ĩno mũkũhanda rĩ mũkagetha ũũ nĩci mbeca iria mũgathondeka na nĩgateithia mĩtĩ ĩno nĩyo ĩgaka the pillar for housing no mwaka to connect ndĩrauga mũkiuga haha atĩ 3 years mĩtĩ ĩbano nyũmba cigwakwo na kĩna nĩ pillar 3 kana nĩ pillar ya housing ya Kenya koguo he maũndũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora plan no mwaka tũikare thĩ tũrore tuge Kenya ati atĩ nĩ kũnengera andũ a watho mwathi nĩ mwathi kana nĩ deputy president ũrĩa ũrakĩhagũrirwo na point njega mũno maũndũ mothe bũrũri ũyũ gwatuĩkire no nginya mũndũ wa watho arũgamĩrĩre maũndũ nginya na marĩa atoĩ rĩu ũgakora haha mũtĩ ũyũ tũngĩahanda tũmenye tera mũgĩkũyũ kwanja atĩ wahanda mũtĩ ũyũ thutha wa mĩaka 5 mũtĩ ũmwe ũkendia 100 mĩtĩ ĩkũhandwo thutha wa mĩeri 6 ĩihũre Kenya ĩno no wanjĩria kũmwĩra haha karatathi haha karatathi nĩ gũ-save environment nĩ gũ-save environment ĩyo nĩ solution nĩ mwathi nĩ thĩna ti thĩna mũhũthũ ũngĩrora mabu ya ũrĩa hana rĩ nĩ ũkwendeka ũkorwo na njĩra nyingĩ cia approach neno nĩ ĩmwe na nĩ ũkũgwĩtĩte ũhoro wa technology ĩrikwaga andũ makorwo mena common sense na common sense nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ andũ mareciria ũhoro wa ũrĩa mareka na wega wa ũndũ ũcio mareka na ta wiki ĩno ĩngĩ ndathiĩte Europe ndathire taũni ĩrĩa ndarĩ rĩ ngĩwoku rĩ ngĩkinya zebra crossing ngĩrealize kwĩna ngari ciothe ikĩrũgama rĩu tondũ ndakinyĩte Mũafrika kĩrĩa zebra crossing no me ndĩ mũndũ mũthomu na ndĩ mũndũ mũũgĩ no ndakinya ũguo ngari ciothe ikĩrũgama to common sense ko yugĩte atĩrĩrĩ mũndũ angĩhutia zebra crossing ũngĩhũthĩra mũndũ zebra crossing ona nĩ ũkuohwo which means for him ona nĩ wakinya rĩ nĩ gũkĩrora akĩra bara for a moment okay ngĩkĩra ĩyo nĩ okay common sense atĩ nĩ ũkũreact nĩ ũndũ wa consequences ya maũndũ marĩa meho koguo technology common sense is not common to all yes koguo technology rĩ ĩngĩteithia andũ kũrũmĩrĩra tondũ technology ĩkorwo ĩteithagia andũ gũ keep data na kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa mekuo ona no wĩkĩre mĩtĩ yothe kĩrĩa chips no mũndũ ũratemithia mũtĩ ũcio rĩ nĩ forester na nĩwe wagĩrĩirwo kũrora record agwĩka atĩa no kĩndũ gĩake gĩkuongerereka na igũrũ tondũ no ndahota kũmenyekana kũrĩa mbere ndikanona kamera ici cia ihũraga ngari gũkũ speed guns most of the times wena nĩ ũrwamĩona nĩ nyonetio ĩmwe nĩ wonetio ĩmwe ndindona ona ĩmwe na ndoria njĩragwo ĩ kilomita 2 nĩ ũkwenda gũcoka ũkarore no tarĩu ndathire Tanzania holo ngĩkorwo nĩ handũ ha 30 kilometers per hour ngĩkorwo nĩ ndatwara 35 na no menya speed ya 35 igana atĩa ngĩrũgamio akĩnja nĩ wa overspeed 30 ũgũthia 35 ngĩmwĩra mũndũ I don't know akĩnjĩra akĩta mwenza akĩharĩa warĩ handũ mũtĩ-inĩ kuja ndugu yangu ayuka akĩnyonia kamera ngari mbica which means there's a complete record no neyo rĩu rĩ macoka makamĩtharia wa mahaka which means technology ndĩreka atĩa ndĩgũteithia kũgiria ũndũ ũcio koguo gwĩciria maũndũ marĩa tũkwenda twanjie nĩ gwĩciria maũndũ na mini prong
twaje gwiciria maundu maria mangiteithia. One ni guaroiga ungionia andu miti ĩ mbeca na nĩ ma ĩ mbeca ni resource andu ni makuhanda miti is a big resource kiria DRC. Kongo ni miti ĩ goro muno ungeje kuonia ni andu atu icio ni resource ni magwitikira. Number 2, thirikari ri na yaje gwiciria atiriri nete tungi mobilize andu ona ikoni vara-ini ri andu mahande miti kuria vareri, which is ni kindu kirutite wira vara ciothe ikahandwo. Niki tungika nigetha wathi kundu kuria taru na guku Mount Kenya waje ku encourage andu majie kuhanda miti misha migunda yao, tondu kurikana uria tukoretwo twina gwati ni twagia taru na ni njui na ni tuguthondeka kaundu ri tugathie Karura Forest kuhanda miti. Riu andu hakini cio mageciria miti yagirwo gukorwo ku mutito-ini. We twathi tutigathie ku tugathie cukuru ena yo tutitikane tuguthie mweri wa 3 twanjie mweri wa 3 tuthie cukuru ena tuthie cukuru ena tuhande miti ku nigetha tu encourage andu aitura riu ri ona mundu no hande miti iri mucie. Taru o mu Kenya angihanda miti iri wiki eno tukona miti 94 million ihanditwo only 2 na ngikone mukimari na tutanero mitire kwenda kari oithi muhande ona mikima iri umwe mukima umaga atia seedling nda ciringi 50 kana igana acha ciringi 20 komi 20 shillings koni ciringi 40 aikoni urathikiriria mu Kenya o haria waruma muti ni ciringi 20 wiki ino tondu bura ni ajiaria tuhande miti iri tuko twarikia tukirikia wiki tuko na miti 94 million Kenya eno uhandire ginya mwana waku noguo niguo bururi uguthie na mbere. Muthiora miti itinagio maingi nigetha gukorwo kwina construction materials na undu ungi ni fuel. Kenya haria turi no tuge ati ni tukinyite handu tuhuthire alternative building materials na ciekuo thirikari ihotithie andu kugura na thogora utari haraihu muno na mbao. Kahinda gaka turauga gukorwo kwina ban tondu na twahanda miti na tutire na alternative tugucoka okuo turenge no itari kuo ya kuigana. Koguo policy ni thondekwo ati tondu tutirahota guthondeka plastic ici cinge replace mbao ici guku aria magihota ku import ni tuci import na njira ya raithi. Ucio ni undu umwe. Undu ungi ni ati ni tuheane education na awareness kwa andu aitu tondu korwo ni uhuthirite gasi ni ati gasi ni much cheaper gukira ngo na turi arithia muno kugo no twanjete guthondeka biogas. Yes, icio ni cio alternative dirauga iyo ni njira imwe na tungi tutige kuhuthia miti to kuhanda na gukuria kwi ginya riu ni turore value yengi otoguo agweta ati ino ni biashara. Aya marauga matire na wira ri tariu no igwa athie kuhanda miti 10,000 iyo ni milioni na nuthu ndathi gwikira tiri-ini na mbeca iria igathondekera thutha wa miaka 15. That is my pension. Ni akubatara andu marute wira ucio any under create employment. Iyo ni employment. Kwi andu mena bia fegi matoi mangika atia nacio ni macirute kou ni twende bururi witu to invest. Kahinda ni gakinyete ati riu ni tuhithe bia ici kou for the sake of the next generation in our environment. No riu haha naho ri thutha wa tondu riu haria turi tha ici ona twahanda miti tha ici turariria uhoro wa future itu turariria uhoro wa miaka 5 miaka 10 guka na uguo ni wega muno tondu ucio niguo wagire ukorwo ndu uri uratutongoria. No tha ici twina thina maĩ nimo macio ni magite muno kwanyu na Ikuru andu no kurira mararira uhoro wa maĩ gwitu Nyanduma na tukoragwo twi hakuhi na mutito by the way ona kuo gutire na maĩ. Waigua Nairobi rationing no irathie na mbere tha ici ri mitigation area twagirire gukorwo tugika kana kugeria kuhoria mwaki uyu ri firefighting itu ri tukumika na njira iriku meciria planning mifango tondu ona mai maria twina ta Nairobi uri ikara gwaku nyumba wina mai no matiro ma muberethi-ini ya kindu gitagwo airlock. Nairobi ni agaga mai
Naikuru nĩ agaga mai tauni ici nene na thĩna ũcio thia mũno in the major cities nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo airlock thĩinĩ wa Faifũ. Andũ acio nĩ makwenda gũkorwo makĩmanage ũhoro ũcio. That is number 1. Ũhoro wa air. Water usage. Ũkoraga ũgĩthiĩ cia nja mai ũrĩa matũmĩkaga ti ta ũrĩa matũmĩkaga bũrũri ũyũ. Tũkorwo twĩna wastage ĩtahana wastage. Mũno. Nĩ tũkũigua ũhoro wa mbura nĩ roka. Nĩ tũramenya mbura nĩ roka. No mai macio mothe magũthimũrĩte gũtirĩ mũndũ ũkũgetha. Koguo ũgakora twina mathina na ti mathina makĩrĩa ndakwĩra ni generational ndikometa curse he maũndũ makoragwo meho no reke tuige atĩrĩrĩ nĩ wega mũkenya gũkorwo na mwĩhoko atĩ mathina maya mangĩaga gũtũkinyĩra rĩ adversity is the best teacher mangĩaga gũtũkinyĩra tũtingĩhingũka no rĩu maya mathi matũkinyĩrĩte ũguo nĩ twĩna thĩna wa corruption twĩna thĩna wa maĩ twĩna thĩna wa heat wave rĩu nĩ hĩndĩ tũkũhingũka hau nĩ nginya nĩ hoto kuona atĩrĩrĩ rĩu a youth a mũthiora na acio angĩ by then no gakorwo mũthuri ndogakorwo wi youth uhoro ucio ranjiria tha ici koguo tuyo tugakorwo tugicagura ena andu angi anini okorwo wi serious na uhoro wa youth ciana ciaku kana ciakwa kana uguo koguo ugakora haha mathina maria ni planning no niguo akuo uhoro wa land use management andu arĩa makoragwo thĩinĩ ta surveyors ta engineers thĩinĩ wa approval makia approve nduri ni ũraiguire uhoro wa nyamũ ĩno gwĩtwo solar Energy Regulatory Commission makiuga uhoro wa okorwo natũmĩra 100 liters of water at solar no makokoro na solar water heating system ni horo wa renewable energy mai macio utumagira 100 liters per day matumagirwo atia na mathi yako most of it in this country it goes to wastage wakora hena andu mena mai maingi thiini wa the same town na hena mundu utari wona itata ria mai thiini wa town iyo akariwa atiriri ahiteirio koguo he maundu makwenda kurorwo nginya county government manjirie gukorwo magicina makimenya ni atia magirire gwika no undu wa bata muno niguo na hena kiuria woria kiega muno riu turario go tukeka uhoro ucio twahanda mĩtĩ tha ici mĩtĩ wakora ya 10 years he mĩtĩ ikoragwo ĩngĩkũra na mĩaka 3 he mĩtĩ ya mĩaka 5 he mĩtĩ ya mĩaka 7 he mĩtĩ ya mĩaka 10 he mĩtĩ ya mĩaka 10 na nĩ ngwenda hena thuri ana ikuru hĩndĩ tũrarĩ kwa mheshimiwa Kimani Ngũnjiri hena mũthuri wokire gũtũbundithia nginya ũrigiti uhoro uyu na niguo ndeciragia uhoro wa mĩtĩ atĩ mĩtĩ nĩ ndawa he mũtĩ ũngĩkorwo kĩrĩo nĩ mũtwe warugaga thubu wekĩra mũtĩ ũcio ũkahona tukirora haha uhoro wa health security as a pillar ya nation mutito naguo no provide dawa no ithuĩ turarora nĩ atĩ tuka import dawa nigetha tutuĩke healthy koguo nĩtũkwenda athuri a Wachira Maigua Thaka aciothe he mĩtĩ tũraikaraga tũgĩciraga thĩinĩ wa Naikuru tukauga mĩtĩ ĩno ĩngĩhandwo ona medicine nĩ yatherema na nĩtũgũkorwo tũgĩikaraga no rehe point njega mũno ndagĩtarĩ ũhũthĩri wa maĩ tondu tha ici thina uria twinaguo mathina maria twinamo haha ni matatu hena thina wa gukorwo twina riũa inene muno thina ucio karehe wagi wa maĩ na tugakorwo twina thina nginya wa irio ni undu wa undu ucio riu ri nitwariririe maĩ tondu maĩ makiumaga kuria mĩtĩ ĩkĩrĩ maĩ maya ri niĩ gwakwa mũciĩ ri tuguteithĩrĩria tondu undu wanjagĩrĩria thabarĩ ya kĩrĩa 1,000 ya kilomita 1,000 yanjagĩrĩria na ikinya rĩmwe haha ni niĩ gwakwa mũciĩ ri uria gukorwo ngika nigetha ndigirire ati ndinateanga maĩ kana ndinaitanga maĩ nituteithie andu tukuricycle atia maĩ muciĩ wa mbere ngwendaga gucoka na hau thutha oiga twina thina riu immediate solution ni ha njuge atiriri tukinyite hau tukinyite to twi Buramatu 1989 miaka igana miaka 20 mithiru 29 he mutumia witagwo Wangari Professor Wangari Maathai ni atwirire tutige kurenga miti akigiria nyumba yakwa Central Park tondu ni ngioragire environment yo yothe tondu yakago nyumba nga ngorova 64 agithii karura faithfully o mwaka agathii kuhanda miti na bata ni gutwira woi andu aitu handa imiti akahana ta mundu wetagwo Noah uria wakaga Savina akeraga andu aitu kai twake Savina no tuingire thiini tondu ni gukura mbura riu uri orona haha kama mavwire orona ni results ya maundu maria Wangari onetio tugeka atia tukaga guthikiriria ni tukinyite hau so riu ni tukorwo twanjie gwiciria gwika atia kugarura giuthi na karanya aroiga kwi miti different na andu aitu tutigai gutinda mwetereire thirikari imwe ne miti riku wakona muti handa ori ukorwo naguo uhande now my management ya mai ira ni ndari na ageni gwakwa na marona compound yakwa nyeki nyumu na maranjuria haya baithe nyeki yaku ni njega uregete guitiriria mai niki ndamera ndingeitiriria ona drop one emwe gutina mai Nairobi
na ni nduike hinde mai maroka ri ndi muge gukira andu aria angi othe njike atia njitiririe nyeki the reason itangĩitĩria nĩ tondũ wa rĩrĩ gwakwa compound ndathondeka system ya go recycle mai maria ndĩratũmĩra which means ingĩtũmĩra no ndũmĩrie maria me gĩthima kana ndũmĩre maria marĩ ma pipe-inĩ maria njigĩte itangi-inĩ na na itangi-inĩ no njitĩrĩrie no rĩu ngũkorwo ngĩ communicate atia ta mũndũ mũkĩgu tondũ nĩ waste ndĩra waste one no mwaka tũtige wastages tumenye nyamũ ici tũrathiĩ gũthambia ngari na maĩ horror nĩ kũ istura waste ki maĩ we can reduce maĩ maria matũmagĩrwo gũthambia ngari all over the place tũtingĩthiĩ ningĩ na ngari ciĩna gĩko but tumenye o tũrĩa tũhũraga nguo na maĩ manyinyi maiganu no gũtwagĩrwo kũruta kĩ wĩra ũcio mwathi gũthũkĩte tondũ South Africa andũ matiretĩkĩrio gũthambia ngari ni Cape Town marakĩgũra maĩ thirikari ĩkagũra maĩ ĩkagũrĩra andũ maĩ so which means ona ngari itiĩtĩkĩrio gũthambio no ngakiuga atĩ nĩ wega ithambio hanini tondũ nĩgetha ningĩ tũtigakorwo ningĩ andũ agĩko mũno mũciĩ gwakwa rĩ ngũricaiko maĩ atĩa no mwaka twanjie gwĩciria technology ĩrĩa ya gũ clean up maĩ akorwo nĩ maĩ ta ma gwĩthamba marĩa wethamba namo ũngĩhota kũmatahĩrĩria nĩ mega ũtũmĩre kĩoro handũ ha gũtũmĩra gwĩthamba na maĩ na andũ amwe nĩ twĩthambaga na kĩraĩ na tũkamahũra na tũgacoka tũkamaita tũgacoka tũkahũra kĩoro na kĩ na maĩ fresh he bata twanjie gwĩciria ona maĩ ma gũthambia indo na ngwĩciria tũkinyĩte ndagĩtarĩ nĩ ikinyĩte hĩndĩ twanjie tũthiĩ next level ya common sense tuge atĩrĩrĩ handũ ha kũhingũrĩra maĩ magambe hororo nĩgetha ũthambie indo rĩ ĩkĩra basin ũthambĩrie ho nĩgetha maĩ macio ũtũmĩre kĩoro kana ũtũmĩre gũthambia ngari kana ũtũmĩre tondũ marĩa ũrathambia na indo mena especially marĩa ũrakamũra namo mena thabuni mena kĩngĩ no ũtũmĩre kĩoro kana ũtũmĩre kũnja he bata twanjie gwĩciria ũngĩ save lita 10 we Nairobi na andũ milioni cigana 3 ũngĩ save lita 10 muthenya ũmwe nĩ kuria tũgũ save lita cigana lita 30 milioni 30 muthenya ũmwe so tũngĩkogwo every single day maĩ maona no twanjie kuona me maiganu gũtũmĩrwo Nairobi bro nĩ kũnjĩtĩkĩria hanini hanini tu ndĩna system ndĩrendia ĩretwo biodigester ta rĩu maĩ macio rĩ nĩgetha andũ matige ũhoro ũcio nĩ magiĩka mũno biodigester ĩreka rĩ na ndĩra cost mbeca nyingĩ no 100 tu warĩkia gũtũmĩra macio mothe ma kĩoro mako mahingĩra biodigester he handũ marathi magathererio magakorwo macio maĩ mako maharĩa rĩ no matuĩke ma nyeki magũthambia ngari tũgathiĩ na mbere ĩyo nĩ mid term ti long term ĩyo nĩ mid term atĩ o nyũmba ĩkĩrwo biodigester ta kũrĩa gwitũ Naikuru rĩ andũ macimbaga kĩrima magekĩra mahiga rĩu maĩ magathi morĩte ũguo rĩu nĩ tũkwenda kwĩra andũ in the major towns twanjire gwĩkĩra biodigesters which o mũndũ no ekĩre gwake tũtanjĩria kuga county government thirikari ĩkĩre nĩ rũgano rũngĩ o mũndũ wĩna 100 rĩmwe rĩ nĩtũgwĩkĩra biodigester maĩ maku marĩũka makaingĩra hau hena haũkorwo harĩa matheru maroka arabu tũkamekĩra mbombo makahũrwo magacoka itangi rĩrĩa rĩu rĩgwĩka atĩa mahũthĩra macio mangĩ gũthambia ngari gũitĩrĩria kĩrĩa ona no ũhũre nginya nguo namo tondũ rĩu nĩ matherire no mũteithĩrĩrie andũ kũgũra nyamũ ici biodigester ici na ngĩciria niĩ nĩ njĩra ĩkorwo no ngira mũndũ 100 rĩmwe ni ũngĩnjĩra 100 rĩmwe nĩ nguona mbeca nyingĩ mũno no ũngĩnjĩra nĩ 5,000 mweri hau no sawa tondũ thĩinĩ wa mwaka ũmwe maybe subsidize nĩgetha mwakorwo mũrĩ aingĩ woka na kĩama ta kĩama gĩaku gĩa thurire mũnjĩra nĩ mũkwenda ndĩmwenderie 50 rĩ ndigũ gĩthondeka plan ũguo na mũkorwo inyuothe kũu rĩu nĩ mwathondeka bũrũri maĩ macio arauga o mũndũ agasave lita 50 rĩ nĩ tũtianjĩria kwa chief rĩu ũngĩũka onyone thengio brother ngwendeira nĩ ndona customer thengio ũrĩa mwathia kũgeregia kuga haha nĩ atĩ nĩ tũhũthĩre common sense mũciĩ to nginya ũgĩthamba wĩitĩrĩrie maĩ maita maingĩ ona kwĩhura no gwĩthamba rĩmwe kwĩ arĩa methambaga maita 3 mũthenya to nginya mothe ũhũthĩre maĩ macio maingĩ rĩu common sense harĩa tũkinyĩte ũndũ ũngĩ nĩ atĩ thirikari itũ rĩu nĩ tũteithie tondũ ta rĩu kwĩcira ũkoniĩ Itare Dam ũkoretwo wĩkwo kahinda karaihu mũno tondũ athuri arĩa makoragwo community-inĩ icio ciĩ area ĩyo nĩ mareganire na project ĩyo na magĩthiĩ igoti-inĩ rĩrĩa tũrarĩ na gĩthurano cira ũcio ũrekirwo na ihenya mũno no ũrathira
tondu it was of national importance. Undu konie environment is even more important tondu riu haha mane ati ucio ni undu wa life and death. Riu macira mamwe ta maya matiagirirwo gutura igoti-ini. Ni ngugwetete ati kwicira wa KFS na NEMA wi igoti-ini nduri wathira miaka hakuhi miaka iganona. Uyu ungi naguo ati riu ni hindi jaji acio maraugire ni maguthie marore project iyo physically nigetha mahote gutua cira ucio. Undu woete kahinda karaihu muno na bia ginya ni ciekiritwo kwena it's a 38 billion project cieho. Riu thirikari ni igerie muno itige gukomera matu kwe maundu matagirire kuhuthio. Watho ndungiigana no ginya twita citizens twirutire na twende gwika uria kwagirire ni tuhuthire common sense. Uguo ni guingiuga kiugo gya kabuthia mwathi na guku kundu gwitwa Makueni kwi nyamu itagwo Thwake Dam tondu responsibility ithui enye no moka twanjie gwiciria o mundu urathikiriria wanje gwiciria to mai mena thina ri tutige gutinda tukirora andu aria angi na kuhura thirikari na gutinda tukenea gutinda mai ni ati ungika nigetha usivu mai aikono itiriria nyeki mai aikono itiriria miki mai aikono ita mai ugithambia aikono reka maundu macio mangi mothe umenye you are wasteful na ni ukwendwo utigane namo. Thirikari nayo ni kwendwo kaji gwiciria go speed up maundu. He Thwake Dam yagirwo gwako Athi River na rũĩ rwa Thwake haha Makueni. Project ito ile yaragi horo wa miaka 6 na mbeca gucenjia reason ni World Bank. He bata muno yajio immediately nigetha tondu Thwake Dam ni guteithia the entire Makueni na mai. Igiteithia Makueni na mai mama madakwira matunda Kenya na maigana na tuta ku export. He maundu gwika na ingika reke tumeke. Ndagitari rekia thengi muno githaka ugerora mbica ya bururi uyu uria ikarite so ke mbica haria TV ne na demu iria turabanga gwaka bururi uyu na mbeca iria ciothe turaiturira thiini wa demu ici no mwaka tuuria kiuria kingi mai macio ri makumako thank you tondu riu ni twambite kuhitukwo he handu hau auga ohoro 1989 riria Wangari Maathai augaga mibango ino ni yandikitwo hindi iyo tondu ni kwari na mai thaici gutiri na mai na mbeca ni turoya maroni twake dam ici ri mai mariumaga iguru kana mariumaga thi kana mariumaga ku tondu mai no mwaka maume thiini wake wa miti koguo miti o mundu uria mothi ugire haha na muthiora nawe mburu o mundu ni anjiririe thaici handa miti ni ndirerutira 10,000 ndirahanda kimera giki kia miti na mothi auga wega muno miti iri ni guteithia miti milioni 94 no tukorwo twahanda okorwo we gwaku mucie na ciana ithano na aria we matangihanda ndukimenye wewe na miti 10 ya kuhanda ukimahandire nigetha tukorwo tugithi na mbere ukorwo kuri undu wa bata muno tondu miti ni iguteithia mai nimo maguteithia irio koguo pillars koguo hane turore environment ni number 1 number 2 tuke mai nigetha twake dam riu ona dam ici turakari mai ma kuingiria dam ici nigetha turimire makumako koguo ni muti mbere handake muti thank you so much ni undu wa guka rucine tukaraniria oro wigie miti he maundu meri ndanyita undu wa mbere na ndanyita uguo ni tondu na hena mundu ona ikuru harangiera njira tiriri ni arangio muno mutwe ingiaku uhoro wa ungumania tutige ungumania andu aitu ni uguturia ungumania uyu kana to legalize nigetha tukiu kana to legalize tondu ona bakindu ta umara riria ugatuika prostitution riria gatuika legalized ndigakorwo i fan corruption na igituika legalized urana kirio kuona na ugumania undu uria ndanyita muno na ndanyita uguo tondu nie baba muthe witu ndi high school ahandithagia miti by force tuthiuruke ku tugethaga miti hindi mo ngaigua nungunite muno uguo akandora uguo akanjira thikiriria murio ino miti urona ngahanda guku by the way we no uyo gaka nayo riu ni nie ndenda gwakarithia ngatema muti ngakarie ngaka kiria ndirenda koguo na point njega muno atiriri korwo twanjiririe gwiciria atiriri miti ni resource ni kindu gigikurehera mbeca in future kana ni kindu giguguteithiriria thiini wa muturire waku in future ewe hari uri tondu twiyendete muno koguo we steer towards the skid ya kwiyenda ni ngatho muno ni undu wa na kaundu kamwira ukirikio uguo kana Matiang'i akinengerwo wiki igiri
auge cukuru ciothe cihande mĩtĩ na mĩtĩ ĩyo rĩ nĩ kwendia makendia nĩgetha masubsidize cukuru ciothe o cukuru mwana thĩinĩ wa cukuru yao ahande mũtĩ na nĩ tũkuona tũgũkorwo nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme o mũndũ nona kwĩna ithaka nyingĩ mũno na ũngĩthiĩ ithaka-inĩ icio ona to nginya ũthiĩ ũkagũre seedling ũngĩthiĩ gĩthaka-inĩ ndũngĩaga ka seedling ũngĩthiĩ ũmunye handũ ũthiĩ ũkahande gwaku tuga o mũndũ ahande mĩtĩ ĩrĩ o kiumia ũngĩhanda mĩtĩ ĩrĩ tu ũthiĩ wethe rũgiri-inĩ hau ũguo ũthiĩ ũhande ũrĩa twagayanagia mĩgũnda tene na mĩtĩ tũthiĩ tũhanjĩrĩrie kũhanda gĩthemba kĩu we mwena mũndũ ũcio mũriganĩtie nake mwĩranĩre rekei tũhande mĩtĩ nĩ tũgũkorwo twĩteithĩtie kũndũ kũmwe kũnene mũno na tũkorwo tũgĩteithia nginya njiarwa iria cigũkorwo ciũkĩte thutha witũ nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na gũtwĩrorera na gũtũhe mathaa maku na gũtũhũrĩra thimũ ona gũtwenda nĩ twanjĩrĩria mweri mwerũ katũigue mũtonyie gũtwĩra atĩa